Hello, Nĩ ũndũ wa mheshimiwa. ũguo. Okay. Mkondo wa mwisho thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ndĩtĩmano twĩna mheshimiwa Koigwa wa Mwere, twĩna wakiri Harrison Kinyanjui, ũndũ ũmwe na mheshimiwa Gakuya, na ngwĩciria kĩũria kĩrĩa tũkwĩyũria nĩ tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria nĩ handshake. Handshake kũrĩ andũ mangiuga rĩu angĩkorwo handshake nĩ maũndũ maya tũronire, ngwĩciria twarĩ better off hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũgambo wa mũng'ethanĩro, tondũ rĩu ciarĩ kwĩna mũng'ethanĩro mbunge. Mbunge yerĩtwo no ĩthake wĩra wa oversight, no rĩu tuona mbunge ndĩngĩhota. No tũtanoka hau, mheshimiwa Koigi, he ũndũ ũkuga anga andũ erĩ ũracemanirie nao? Ndĩratũnganire. Makĩaria. Ĩĩ, makĩaria na makĩina na makĩaria marauga atĩrĩrĩ, bũrũri rĩu nĩ mwatũkanu na watũkanĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa hinyĩrĩrĩku mũno na andũ arĩa matongete mũno makĩria, na makauga atĩ no mũhaka nĩ mekwĩhũranĩra tondũ matingĩhoka ambunge kana itonga matuĩke nĩo mekũmaruta thĩna-inĩ. Na makĩaria oro ũguo ndĩraigua makĩina karwĩmbo, na karwĩmbo kau ndĩrauga nĩ ngũka nako haha nĩgetha njigue kana inyuĩ nĩ mũiguĩte, mũkaiguĩte kana mũtikaiguĩte. Gegũthiĩ atĩrĩrĩ: Ĩ, ndũgatũinire. Ũmũthĩ ndoiga reke tumanwo, angoro rĩu itũ reke tumanwo, ũrĩa ũtũirio nĩ ũngĩ rĩu nĩeteithie, ihinda rĩa mũrĩano rĩu nĩ ithiru, mũndũ eringie nĩ rwa nyarĩrĩ, mũndũ eringie nĩ rwa nyarĩrĩ, pĩrĩrĩ pĩrĩrĩ pĩpĩrĩ mayaya, harusi yetu na yekeka imevunjika na kama, na kama rugoe pole na turungi bila sukari osokana wosweti ũhoro. Osakana wosweti ũhoro andũ Rwarĩ rwĩmbo rwa Peter Kigia. Ĩĩ, nĩ rwa Peter Kigia. No rũrauga atĩa in the context ya ndeto ĩrĩa tũrĩ ũmũthĩ? Ithe ndĩrarehe, ndĩronire rwĩmbo rũrũ rwarehe debate ĩrĩ gakuo ĩintroducĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndei, rĩrĩa augaga andũ nĩ maumanwo gũkeragwo na harĩ kiugo kĩngĩ gĩa gĩthweri kĩagwetagwo, kĩeragwo wacha kiumane. Ngauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩahahũrire hĩndĩ ĩyo ta kũigua mĩario ĩyo, na nĩ ndĩramakire mũno ngĩigua rwĩmbo rũu rũkĩoererwo nĩ andũ a kawaida makĩgeria kuonania ũrĩa mena meharĩirie ongorwo bũrũri nĩ ũgwatũkana watũkane, mũthĩni aikare mwena. Ũguo bũrũri ndũgwatũkana, ndwagĩrĩirwo nĩ gwatũkana. Ndũratũkana na njĩra Mũrigo wĩ mwena ũyũ wa mheshimiwa. Haya, nĩgetha ndũgagĩatũkane rĩ, Ĩni, nĩgetha mahingie. Ndũgagĩatũkane no mũhaka Tũtingĩrorera mahingie ũhagũkane. Na no mũhaka maiguithie andũ atĩrĩrĩ, matirarũa mbara ĩno no hinga. Maramĩrũa merutĩire gũkua na kũhona, tondũ thĩna ũrĩa ũrarehire watũmire handshake ĩciarwo rĩ, no kuoneke thĩna mũnene ona gũkĩra ũcio, tondũ handshake haha twerirwo yaciarwo nĩgetha kũgĩe thayũ, nĩgetha andũ arĩa meigĩte mwena wao makauga matingĩ, matirĩ ũndũ mangĩruta, matirĩ wĩra mangĩrutithania na andũ arĩa me mĩena-inĩ ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri rĩ, gũgĩtuĩka andũ aya nĩ mekũrehwo hamwe nĩgetha bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere wĩ hamwe. No rĩu nĩ tũrona kwĩna njatĩkano nene ona gũkĩra ĩrĩa, tondũ mũthĩni ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũyũ e Gĩthumo, e Naikuru, e Kĩambu, e Kakamega, gũtirĩ kũndũ atarĩ. Mũthĩni angĩcoka atuĩke nĩ ecokanĩrĩria rĩ, acoke atuĩke nĩ ang'ethera itonga ici iretwo billionaire, tondũ mũtikĩrĩ aingĩ rĩ, na tutakae gwĩciria atĩ andũ aya matingĩrehe ũru ta ũrĩa ũngĩrarehirwo nĩ ndũrĩrĩ iria iretengete rĩ, tondũ mũndũ wanathoma history nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũririkana kĩndũ gĩgwĩtwo French Revolution. Na French Revolution yarehirwo nĩ mũthĩni nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio mũno nĩ mũndũ ũrĩa wĩna kĩo. Koguo tũrauga atĩrĩ, inyuĩ nĩgetha mũgirĩrĩrie ũndũ ũyũ rĩ, mũgwĩka atĩa? Mũkũnyitithania andũ atĩa nĩgetha no mũhaka mũrehe progressive taxation na mweherie mũhakikishe mathogora ma irio matirahaica hatarĩ gĩtũmi, nĩgetha mũthĩni one ena mũgitĩri, ndakae gwĩciria kwĩgitĩra. Yes. Okay. Ũhoro wa handshake, mheshimiwa. Ah, wa mbere nĩ kwamba kũnyita mbaru Na ciugo mheshimiwa- ciugo cia Koigi. Na njĩra koigi atĩ nĩ wega mũno tondũ ũmũthĩ tũtiraria nake, tũtiraria, tũtirakorwo twĩ kũraihu mũno. Mũtiũranĩtwo. Tũtiũranĩtwo haraihu mũndũ atũraga no wakiri no koigi nĩ tũrakuhanĩrĩria we koigi ana rũciara rũno anakorwo mbunge ĩno. Anaruona. Na nĩ ageragia gũcaria no atĩrĩ threshold nĩ igeragio ikaga, ona wendi wĩho, na nĩ wega kũmba gwĩtĩkanĩria atĩ no mũhaka gũcario gacĩra gacĩra gegũkorwo atĩ mũndũ wa kawaida nĩ ekũbiru nĩ atĩ nĩ mũndũ ũrecirio nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo. Handshake ĩno rĩ, mbere nene reke njuge kĩrĩa kĩarĩ kĩene kĩayo yarĩ ya kũrehe kĩndũ gĩtagwo thayũ na kũ reduce temperature iria ciarĩ kuo cia ithurano, na nĩgetha bũrũri ũhote gũkũra na ũthiĩ na mbere wĩ hamwe. Na njuge initial intention ya nyamũ ĩgwĩtwo handshake yarĩ very good, na nĩ yahotire gũkũhana ta ĩgũcokia bũrũri hamwe. No ũmũthĩ rĩ, angĩkorwo Raila ndarĩ hĩndĩ arĩkiraga akona Wanjikũ nĩ arahinyĩrĩrio rĩ, arĩtĩkagia maũndũ o ta gĩtiro rĩ. Haya, Kalonzo nake ndangĩkira one Wanjikũ nĩ arahinyĩrĩrio rĩ, agĩtĩkagia o ta gĩtiro rĩ, akera andũ ake rĩu ndĩrenda mũthiĩ mũikare mwena ũyũ rĩ. Rĩu Wanjikũ nĩ ndona atigĩtwo rĩu arĩ woike. Na nĩkĩo niĩ ndakũra Gatonje nĩ ndĩronire kĩndũ gĩtagwo kĩndũ atĩ gacĩra kerũ, atĩ andũ aya othe nĩ marareganire na Kalonzo, mararegana na Raila Odinga, One. mararegana na mũnene, mararũgama na Wanjikũ. Na reke ngwĩre koguo ona haro ya mwĩrĩ nĩ ĩngĩarũirwo, tondũ rĩrĩ feeling kana ũrĩa bunge mood yarĩ nĩ atĩ no mũhaka ũhoro wa magoti macio macoke zero. Na njuge no ũgwati mũnene tondũ nĩ kĩndũ gĩtabocaitĩtwo kuona atĩ nyamũ ĩyo nĩ ĩrathiĩ implement. Gũtirĩ mũndũ wambĩte gũkorwo ahingũkĩte maitho akona harĩ na ũgwati ũngĩũka wa nyamũ ĩno, kũdifa na kũmĩdifa rĩngĩ, tondũ nĩ yarĩ na mweke wa kũnderitwo na yehere. Koguo njuge atĩrĩ, wa mbere nyambe njuge ndute thĩnjo he Wanjikũ, tondũ okorwo ihinda rĩu rĩtionekete rĩu na kamwe kau gationekete na mũtiahotire gwĩka na tiahotire gwĩka ũguo. Na no njuge atĩrĩrĩ, ũcio ndũnagiria mbara ĩyo gũthiĩ na mbere, na nĩ nguga atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ mbara ĩgũkorwo atĩ no mũhaka ĩkorwo ĩ mbara ĩgũthiĩ na mbere mũno makĩria na ĩritũhe mũno. Na nĩ wega ona mũthamaki wa bũrũri kũmenya atĩ ona serious note, mũndũ wĩtagwo mũrĩhi wa magoti ndũngĩtuĩka atĩ ta rĩu maguta makendio maguta 116, thirikari nĩ ĩrathondeka makĩria ma ciringi 60 kana 50 kĩndũ, mbeca-inĩ icio cia Mena maguta. goro gũkĩra diesel. Ũcoke Mena ningĩ goro ũke gũkĩra ningĩ ũcoke diesel. oho Imagine. ũrehe ningĩ tax ĩngĩ ya ciringi ya 8%, ningĩ ũtoherere o hau. Kũu nĩ kũnina mũndũ rĩu biũ, na kũu nĩ kũmũhakũra. Na nĩ wega kũmenya atĩ ici ti nyamũ ciĩtagwo bunda kana mbarathi. Aya Nĩ nĩ andũ. andũ. Yes, nĩ andũ mena mũtũrĩre. Na ũngĩkorwo ũranyonga andũ harĩa hothe ũkũnyonga kinya mũndũ ũcio wa ciringi 90 mũthenya, tondũ nĩ arĩgũra tũmaguta twa ngwatĩra kana tũmaguta twa stove kana twa kana kũrĩa. twa kũrĩa. Ũgacoka mũndũ wĩtagwo Rotisi akarehe wana ũngĩ wa kuga atĩ ekuongerera maguta mathiĩ ciringi 18, atĩ tondũ nĩgetha anine maguta maratukanio ma gũtwekia barabara. Ũguo nĩ gũkua andũ ta andũ mabara, ta andũ matarĩ, ta andũ ahinge maitho, tondũ ndũngĩnjĩra atĩ ndũrĩ na bata naniĩ, niĩ ndĩragũra maguta ma tawa ma gũthiĩ kũruga, we ũrenda gũtũninĩra atĩ haro ya maguta macio ma mũtukanio ma barabara nĩ twagũtũma. Kaĩ ma injini arĩ maku marathũka, ngari cianyua maguta mathũkie injini. Ũguo mũndũ atige gũtũtwara na njĩra ĩyo ya ũkora mũthemba ũcio. Andũ rĩu ici Kenya gũtikoragwo andũ akĩngu. Andũ a Kenya nĩ mahingũkire. Na rĩrĩa ũragũra gũtirĩ kĩndũ Kenya ta ũrĩa media ciatu ciagĩire freedom, atĩ mũndũ wothe mũkenya nĩ amenyagĩra kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Njuge atĩ ĩno nĩ haro koigi twagĩrĩire onawe wĩ nja tũgũtigĩra mũmbunge, andũ othe nĩ magĩe na mũkayũrũrũko ũmwe atĩ thabarĩ ĩno ndĩngĩthiĩ na tũtingĩhota kũmĩthiĩ twangorwo tũtigũikara tũtigũthiĩ, nĩgetha onake mũthamaki wa bũrũri rĩ one harĩa bũrũri ũrĩ na ndangĩhota kũũtwara wiki. Yes. Rĩu Andũ ko ũtangĩnjĩtĩkĩria, andũ atandatũ harĩ 10 mahũthagĩra maguta ma tawa. Nĩguo, Rĩu rĩ, nĩguo, nĩguo. Koguo Na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. ndũkĩnjĩtĩkĩria. Okay. Ndiaria. Nĩ ndakĩra. Mheshimiwa ndakũhe gĩtĩo mũno. Na nĩngũhete gĩtĩo. Rĩu mĩario ĩyo waria rĩ, korwo ma ĩkwaragio nĩ mũndũ ũigĩte nduka, ma no kuga hihi kĩhoto mũno. Korwo nĩ mũndũ wona wĩ biacara ya matatũ, ma kĩu nĩ kĩhoto. No rĩu we nĩwe mũmbunge, na ndigagũcinũra kana gũgũtheca. Ona we ndũgĩthiĩ igoti-inĩ na nĩkĩo ũyũ wakiri. Harĩa mbunge ĩrakĩrwo nĩ ũhoro ũyũ rĩ. Nake atware igoti-inĩ. Igoti-inĩ. Ũthiĩ ũgĩcokwo. Aca. Nĩ atwarĩte yongerera parking. Nĩ atwarire ĩni. Atwarire parking. Rĩu coka igoti-inĩ ũrĩ. Na Cokia, mũkĩhonokio coka. mbia. Ĩĩ. Mũkĩhonokio mbia nyingĩ Kabisa. mũno. Ĩĩ, nĩndamũteteire. Tondũ rĩu- Haya, kĩreke ngwĩre ũrĩa Ngai Ũrĩa arauga. tũrema rĩ. Ndinarema igoti-inĩ wakiri. Kĩreke tuone. No gũgũteithĩrĩria gũthiĩ magoti-inĩ tũthiĩ. Nĩguo, amba ũtiga nini. Reke ngwe koini koini nĩ aina. No aina rwĩmbo. Ĩĩ, na Reke nani ndĩkenaga njuge ngwete ũrĩa Ngai arauga. Ah. Isaya 10 mũhari wa mbere. Njĩtĩkĩria tu thome mĩhari ĩyo ĩtatũ. Wenda gũtwĩra tũrũgano kwaga ũmenyo. Ĩĩ, ti kwaga ũmenyo. Nĩ ũrĩa Ngai arauga. Nĩakiuge. Kaĩ arĩa mathondekaga mawatho matarĩ ma kĩhoto marĩ haro-inĩ. Nĩ Ngai ũrauga. Nĩ ambunge ngwĩciria. Kinya ma MCA marĩa mahĩtũkagia atĩ gũkũ Nairobi atĩ ngui yakũga maita matandatũ we nĩ ũgũka kũnyitwo ona akũgĩra mũici. O arĩa marutaga mawatho ma kũhinyanĩrĩria nĩguo mahotomie cira wa andũ arĩa athĩni. Nĩ ibuku riugĩte ũũ, ti niĩ ndĩra na no ũthome Isaya 10 mũhari wa mbere mũhari wa kerĩ nĩho tũrĩ rĩu. Na magirĩrĩrie kĩhoto kĩa andũ akwa arĩa mahinyĩrĩirio na magatua atumia a ndigwa iguĩma rĩao ona magatunya ciana cia ngoriai indo ciacio. Mũgeka atĩa mũthenya wa cira rĩrĩa mũgakorererwo nĩ mwanangĩko umĩte kũraya? Mũkorĩra kũrĩ ũ amũteithie? Inyuĩ ambunge. Ĩĩ, hau nini ndongerera. Okay. Nĩtũke kwĩ mheshimiwa. Niĩ Koigi, na tuma haha handshake rĩu niĩ tũtikoe. nguga atĩrĩrĩ, Yes. nguga atĩrĩrĩ, handshake ĩno rĩ ndĩarĩ njũru, nĩ yarĩ na wega wayo Kĩambĩrĩria. harĩa kĩambĩrĩria-inĩ, tondũ nĩ ma bũrũri ũyũ ũrarĩ mũgayũkanu na njĩra njũru mũno mũno, na ndũngĩrahotire gũthiĩ na mbere ũguo. No thutha wa handshake ĩyo gũthondekwo rĩ, harĩ maũndũ mayo tũtarĩ tũramenya mahana atĩa, tondũ no mũhaka twĩtĩkĩre haha atĩ andũ matirĩ metwo kĩharo makaheo gĩtũmi kĩa handshake gũthondekwo na maũndũ marĩa mekũbatarania gwĩkwo nĩgetha handshake ĩyo ĩkahingĩria mũndũ wa kawaida wendi wake. Tondũ tũtingĩtĩkĩra, gũtingĩtuĩka atĩ handshake ĩrathondekwo nĩ ũndũ wa andũ erĩ, mũnene wa bũrũri na mũndũ ũgwĩtwo Raila, kana o andũ atatũ, ona tũngĩongerera mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo, kana o andũ ana kana andũ atano. Handshake ĩngĩgĩa bata angĩkorwo wĩra wayo nĩ kũhũthia njĩra ya kwehereria andũ mathĩna mao. Ĩngĩremwo nĩ gwĩka ũguo, ndĩngĩtuĩka nĩ ĩgũtũteithia. Na no ũrĩa ĩronanirie rita-inĩ rĩrĩ, ĩronanirie ũru mũno, tondũ tũronire mũnene wa bũrũri me mwena ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Raila, makanyitana na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo, magatua atĩ andũ a bũrũri ũyũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrutithio igoti inene, na gikaya rĩao rĩtiagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩrio. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩngĩtũma atongoria marathikĩrĩrio ũrĩa andũ marauga mage gũkorwo mena bata na ũrĩa marerwo nĩ raia, mauge mekwenda gwĩka ũrĩa marenda, no matuĩkire maroya bũrũri ũyũ maũgayane, mauge ũyũ nĩ bũrũri witũ, nĩ twaũgayana na tũkũũrĩa ũrĩa ũtariĩ, na mũndũ wa kawaida rĩ ndarĩ ho ndeto-inĩ ĩno. No ngoro eho, no mũhaka mũndũ ũcio wa kawaida athikĩrĩrio. Na nĩ ngũkũhoya He kĩndũ mũndũ kĩmwe. ũrathire igoti, Amba ũthikĩrĩrie, ũrie amba ũhoro wa ũtige. handshake. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, ambunge nĩ maronanirie, niĩ ndĩrakenirio nĩ ambunge gũcokanĩrĩra matekũrora ciama ciao na matekũrora makabira mao. Ti ũhinga. Mararũgama, ndigwĩciria nĩ ũhinga, ndirĩ tayarĩ kuga nĩ ũhinga, tondũ nĩ njũĩ nake Wanjikũ no arakaya. Matarakĩenda Na gũcokia ũrĩa Wanjikũ watho ũrĩa arakaya rĩ, kũũgarũra. nĩ egũtũma andũ aya tũkamenya kana nĩ ũhinga makoretwo makĩruta wĩra na kana ti ũhinga makoretwo makĩruta wĩra naguo. Na Gatonyo nĩ ngwendaga kũrĩkia niĩ ndeto cia ũmũthĩ. Na karwĩmbo gaka ndĩraiguire gakĩinĩrwo mbunge. Ndĩrabogotha thiomi njerũ, ndũkone Ndũkone ta thũkĩte mũtwe. About ndũkone ta thũkĩte mũtwe no ngũkwĩra rĩngĩ ndira kwĩhoka ũhana Judasi wakunyanĩire Yesu akĩmwendia thendi 30 Nũ ũratwendia? akĩmwendia thendi Tũtiendetie Wanjikũ. 30. Tũtiendetie Okay, Wanjikũ. no. Tũtiendetie Wanjikũ. Angĩkorwo mũtie mheshimiwa reke ngwĩre Wanjikũ agĩkwĩra ndũkamwendie ndakũrumĩte na ndekĩte ũru tondũ wĩ mũtongoria wake na ũndũ ũrĩa Na ũkũbatara nĩwarũgama gwĩka wega kũigua iga haha na waiga biũ nĩ ũrakenirio nĩ mũrũgamo wa mbunge tondũ Rĩu rĩ- matirarĩ na ũkabira rĩrĩ rĩu ũhoro wa thendi Matira- 30 tũtikĩrĩ hau ha Judas ithuĩ. atĩrĩrĩ Rĩu mũngĩhota githĩ ta rĩu githĩ tũtirĩ mwana Judas. ndũrathikĩrĩrio githĩ ndũrathikĩrĩrio nginya diaspora Ĩni. githĩ ndũrathikĩrĩrio Wa nĩ wa thuri magathĩrĩria waiga nĩ mararũgamire wega. Ĩĩ. Koguo nĩkĩo mheshimiwa aroiga matirĩ haha thendi 30. na niĩ ngauga atĩrĩrĩ Kana nĩ niĩ nũ- nĩ- Kana wa withdraw. niĩ nĩ- aca niĩ ndio withdrawĩte Kũgathĩrĩria nĩ kũrĩ oho kũrehe ndĩra aca kũgathĩrĩria kũrĩ oho no ngamera atĩrĩrĩ Wanjikũ no aramũinĩra kũmwĩra mwĩmenyerere mũtikae gũtwendia ongorwo nĩ mwauga nĩ mũgũtũtongoria nginya tũgakinya kanani ya magoti kwehererio magoti marĩa tũtangĩhota kũrĩha na kũgũithĩria mathogora mwĩmenyerere mũtikanaige nda cianyu mbere ya mathĩna mbere ya ya mathĩna marĩa ithuĩ twĩ namo. Reke njuge ũhoro wa handshake. Ndigwetete. Ke njuge kaũndũ Njĩtĩkĩria kamwe ngwete. tondũ ciugo ciakwa Njĩtĩkĩria nĩ ngwete. cia njaka mũno na njuge Njoka harĩ atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ gũteithĩrĩria Wanjikũ na magoti make no mũhaka ta bũrũri mũmbunge watho ũrehetwo nĩ nĩ constitution nĩ wega rĩu gũkinya mũico wa kuga atĩ bũrũri ũyũ no mũhaka twĩtĩkĩre kũgĩa na appetite ya gũtinda thaa ciothe tũgĩkomba tũkĩgĩra. Nĩ njũĩ twĩna mawĩra maingĩ mũno ma gwĩka ma development no niĩ kũigĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ nĩ twambe twambe tũrĩhe mathirĩ marĩa twĩnamo kana tũmanyihanyihie twambe tũtige na kũgĩa na appetite ya mathirĩ mangĩ mahinda maya tondũ tũtirĩ twĩgĩra mathirĩ na tũtirĩ na guoko gwa gũcokia mathirĩ no mũhaka guoko kũrĩtamũrũkĩrio Wanjikũ atuĩke noyo kũhũtha ũrĩa haro ciake ona Okay. kũnyihia appetite ĩyo noyo. Rĩu rĩ, reke njuge, ũhoro ũyũ wa handshake rĩ nĩ ma nĩ warĩ nĩ wateithĩrĩirie hau mbere no niĩ nĩ ndoririe na mheshimiwa na haha nĩ twarĩ na haro tondũ wanjĩrire niĩ nĩ ndaigĩrĩra ũhoro wa handshake ngĩmwĩra Aca, ũma Arĩ ũma. supporter. Arĩ supporter, arĩ Na- supporter na ũmũthĩ rĩ wa gĩcunjĩ handshake. kĩmwe Reke kĩa handshake ndĩkie. nĩ ndĩrakĩnyita Reke mbaru. ndĩkie, reke ndĩkie point. No Itanya kĩmwe- rĩmwe. no ĩĩ no karĩ mũhũa harĩ wakwa mheshimiwa nĩ atĩrĩrĩ handshake ĩno rĩ niĩ ndamĩcũthĩrĩria kuma haraya ndĩrona ta kĩhumo kĩao kĩarĩ andũ aya na nja o monaga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ wathiĩ ũrĩa ũrathiĩ rĩ ithuĩ nĩ tũkũrĩrwo nĩ thendi citũ na rĩu nĩgetha tuone thendi citũ nĩ ciacoka rĩ mbeca iria twanakombithia kabũrũri gaka getagwo Kenya nĩ mũkũririkana ũrĩa gatũhũrire gatitũingata harĩa hĩndĩ ya ũkoroni witũ koguo reke tuone ũrĩa kabũrũri gaka gangĩcoka moko-inĩ maitũ magĩkĩmera maikare thĩ nĩ woni wakwa nĩ woni wakwa ndĩrauga ndĩraria ũhoro twarĩtie na andũ anene rĩu acio makiuga we ũgũtwarithia andũ aku ũũ nawe ũgũtwarithia andũ aku ũũ nĩgetha mwandĩkanĩre tondũ ndaiguĩte atĩ ona Obama nĩ mahũraga thimũ na ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na njĩra ĩyo ngauga atĩa na nĩ ũndũ wĩtĩkĩtie handshake nĩ njĩtĩkĩtie ũguo tondũ rĩu ũguo we ũrona harĩa tũtũroretio harĩa gĩterenge-inĩ kĩrĩa gĩa gũkorwo atĩ nĩ tũraninwo rĩ ĩ hau ndũkwanjia kwĩyũria na ona Raila we mwenyewe agathiĩ akera acio a John Ng'ong'o thiĩ No mũhaka mũikare mwena ũyũ. ĩ ikarai mwena ũyũ na mũtigakayũkane ngauga atĩrĩrĩ handshake nĩma nĩ yahoreririe Raila na gĩkundi gĩake na muoroto wake na njĩra ĩyo nowe kĩguni gĩake kĩrĩa onire rĩ nĩ gũkorwo atĩ rĩngĩ mũhuko wake nĩ waimba tũtiũĩ tũtierirwo no tiathereirio hau no harĩa rĩu tũkĩrorete nĩ gũkorwo atĩ mbunge Mũndũ ũcio ũtangĩetĩkĩrire maũndũ ũguo atarĩ mũhe kanyamũ ga kuororoia. Rĩu tũrakĩaria ũhoro wa ungumania ungumania na rĩu reke kĩndĩkie point nĩgetha tũhingie rĩu Aca, rĩ ngona atĩrĩrĩ kamũira nĩ ngũgũcokeria kamũira Okay, tũhingĩte kĩreke tondũ harĩ ndĩkie. kaũndũ ndaigua gatanangenia kireke ndikie reke ndikie ndindagũcinũra atĩrĩrĩ andũ aitũ twĩ hatĩka-inĩ ta bũrũri na kĩrĩa ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ndakena kũigua mheshimiwa waku akiuga atĩ ĩĩ nĩ mahingũkĩte maitho nĩ mekwa bũrũri na mheshimiwa nake oria kĩũria kĩritũ mũno haha kĩega mũno Tũgũtitika mũrigo ũyũ mĩaka ĩyo ĩna ĩtigarĩte mũgĩtwĩraga nĩ mwahingũka maitho. Tũgwĩka atĩa? Ngoria inyuĩ mũrĩ ambunge kamũtangĩikara mũrie thirikari ciũria. Wa mbere mathirĩ marĩa ndũkereke ndĩkie, ndũkereke ndĩkie, Nĩ igoti-inĩ kwamba kũhinga nyamũ ĩno. Ndũkĩambie ndũkereke Yambe ĩgĩe na injunction. Ndũkereke nyambe ndĩkie. Ngũrio wega, watho ũcio nĩ wahĩtũkirio 2013 wakiri, ĩĩ nĩ wahĩtũkirio, nĩ magarũrĩte matigarũrĩte, ũrakĩenda njĩke atĩa? No ũcio nĩ wathani wa mbunge article 94. Haya, reke ndĩkie haya haha rĩ. Ndĩrenda tũkahe mheshimiwa Nĩgetha- nĩgetha tũrĩkie. Mwagonyana mwahenga mwahenga ndire ndarĩkia, ndũkereke ndĩkie, reke ndĩkie, Tũrĩkie ndĩkie na please, ihenya. nĩ ka point kamwe tu. Korwo nĩ mathiĩ mauge igĩrĩrai ma contract mau mothe haha mwana China kuma 2013 nĩgetha tuone ki wa mbere mbia iria cianakombwo, wa kerĩ terms njoherera ici tũroka kũigĩrĩrwo kinya tuonage maadvert haha marariganĩire magĩconoko mũno. No IMF na World Bank nĩo maigire atĩrĩ inyuĩ nĩ mũraingĩha gũkũ bũrũri ũyũ, no onge mũkorwo na maadvert mau ma mĩbira. Koroco. Okay, okay. Ĩ nĩkĩo ũronire, Wenda nĩkĩo kuona, ũronire. eh. Aha, reke tuge reke tuigĩre metha-inĩ como. Reke Na tuge niĩ ngwenda reke tuge Advert. Advert icio nĩ ĩmwe ya maũndũ mau merĩtwo no nginya icoke, na ũhoro wa magoti maya no nginya tũigĩrĩrwo maũndũ maingĩ itangĩgweta Na maũndũ ma bengi. Nĩkĩo ndĩrauga Interest atĩrĩrĩ, rates. Deti na interest rate ithuĩ tũthengerio tũritũhĩrwo capping, ngauga kamũtangĩthiĩ mwĩtie nĩgetha tuone, nĩgetha mũhote kuga o ta ũguo mheshimiwa wakwa gweta matiri nĩ arathire China arauga contract ĩno twamĩrora-rĩ, niĩ ndĩrona haha nĩ tũkũhinyĩrĩrio haha, bũrũri witũ nĩ watherera. Sri Lanka matirĩ na poti yao ona hao no ithuĩ tũrorete rĩu tũtikwenda magakanjiria. Inyuĩ nĩ inyuĩ maitho maitũ nĩgetha muge atĩrĩrĩ, mathirĩ maya maitũ mothe rĩ, hĩ tũtihota nĩ twaregana namo. Okay, tũtwĩre mheshimiwa Ngwĩta Koigi. na Yes. njĩra nguhĩ mũno njuge atĩrĩrĩ, ndarĩ na mwĩhoko na handshake na nĩ ingĩendire hotane, no harĩ ũndũ ũmwe nyonete matukũ-inĩ ma maigana ũna mahĩtũku, na ũhoro ũcio ngaigua ũtekũngenia, atĩ o rĩrĩa twaigua nĩ gwekwo kaũndũ ga kũrehe andũ thĩinĩ wa handshake rĩ, ngona andũ aya tarĩ kũgayanwo maragayanwo, atĩ werehe aku maigana ũna, nawe ũrehe aku maigana ũna, nawe ũrehe aku maigana ũna. No warora andũ aya rĩ, ti andũ mena ngumo ya kũrũa mawĩra marĩa maraheo, ya kũruta mawĩra marĩa maraheo. Ndĩrona tarĩ andũ maroywo tu tondũ marĩ mwena-inĩ wa mũtongoria wao. Ngũria atĩrĩrĩ, andũ mathiĩ kũhangĩrwo mawĩra-inĩ o arĩa matũire ho rĩ, nĩrĩ andũ acio nĩ magatuonera anja ya mathĩna Nĩ marĩa arĩkũ aya ũraria ũhoro wa mawĩra maya maya Kamĩtĩ ndĩrona icio. makĩheo Ah, kamĩtĩ. Presidential appointments nĩmo ndĩrarĩrĩria. Yes, aingĩre Tondũ andũ acio nĩo andũ arĩa marĩ na ũhoti na maraheo ũhoti wa kũruta wĩra na kũrũa na mathĩna marĩa maya tũraria ũhoro wamo. No ndamarora ngona no andũ arĩa kana nĩ andũ maroywo tondũ me mwena wa ng'ania, no ti ũndũ wa ngumo ya ũrĩa moĩ kũruta wĩra kana wa ũrĩa mangĩka nĩgetha handshake ciĩrĩro ciake ciayo cikonekana. Ngona haha hatirateithĩka tondũ nĩ ũkũigua nĩ gwathuranwo, no ndũngĩigua andũ gũkũ nja magĩkaĩrũrũka nĩ ũndũ wa gũkena atĩ tondũ ng'ania moĩ Kĩnyanjui moĩ nĩ ahetwo wĩra mũna na rĩu nĩ tũĩ wĩra ũcio nĩ ũkũrutĩka. Ngũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo no kũgayana itĩ ici tu hatirĩ ũndũ ũngĩ ũgwĩkĩka rĩ, Ti taguo meka. Thĩna ũgũcoka ũtuĩke ũkwehereka atĩa? Ngona ndũngĩehereka, no ngakiuga atĩ ngĩrĩkia, niĩ njĩtĩkĩtie no mũhaka mathirĩ maya tũrũe namo, tondũ twaga kũrũa namo nĩ tũgũtunywo bũrũri. Na China tiyo kĩhonokia, tondũ China nĩ ĩtunyĩte mabũrũri mangĩ, nĩ ũkũgwetete list ya Sri Lanka, haha. Zambia. Sri Lanka, Zambia na magatunywo tu na gũkũ nĩ ndĩraiguire. Madagascar. Ĩĩ, na Madagascar. Wona muoya mbeca ciao, mũtigae gwĩciria nĩcio mũgwĩkenia nacio, atĩ China mamwĩroreire, megũka mamũtunye bũrũri na ũthiĩ ta wa ta ĩrĩa wetagwo yetagwo harĩ empire ĩmwe ndanagweta haha na ndariganĩrwo, na empire ĩyo yaga ya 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 ta ya Yatũrangirwo. Yatũranganirwo nĩ ũndũ wa mathirĩ, na ĩkĩgayanwo na o mwena ũgĩtuĩka koloni ya ũmwe, ũgĩthiĩ mwena-inĩ wa Jeremani, ũrĩa ũngĩthiĩ mwena-inĩ wa Russia, ũrĩa ũngĩ ũgĩthiĩ Yugoslavia. mwena-inĩ wa Ngeretha. Yugoslavia nĩ ũmwe ĩrĩa yagayũkanirio hĩndĩ ĩyo. Rĩu rĩ, ngakiuga no mũhaka twĩmenyerere na tũkae tene, tondũ wona twaga gũkaya, Aya nĩo maitho maitũ. Aya tio maitho Akiuga rĩu nĩ ngauga atĩ no mũhaka twauma hau, no mũhaka tũthiĩ kwĩ mathogora, na no mũhaka kuma hau tũrũe, tũingĩrĩre mbara ya ungumania, tũrũe nayo na hinya witũ wothe. Na ndĩrauga ũguo ngĩmenyaga atĩ mheshimiwa nĩ mũthitange na cira wa mũthemba ta ũcio, na kuga ũguo ndĩrauga ũguo atĩ nĩgetha njuge ena ihĩtia kana ndarĩ na ihĩtia. Onake nĩ egwĩtĩkania na niĩ na arĩa angĩ marauga atĩ no nginya tũhotane mbara ya ungumania na ĩrũo na kĩhoto. Ĩngĩrũo na Ndĩrenda kĩhoto, mheshimiwa gweta kiugo gĩa gũtirĩ kũrĩkia ũtanganja. na Nĩ kĩrĩa gweta kiugo gĩa tũkumĩria kũrĩkia. kĩonereria. Mathaa maitũ nĩ mathira. Gweta kiugo gĩa kũrĩkia. Wa mbere no kwamba kũnyita mbaru ciugo cia kũigua mwere, njuge bũrũri no ũthiĩ into what we call economic slavery, na andũ no moime ũkombo-inĩ ũrĩa warĩ wa mũbeberu macokie ũkombo wa uchumi. Na nĩguo ndoiga ũhoro wa appetite ya mathirĩ, we need to watch very carefully. Na njoke harĩa kũgioigire atĩ mũthamaki wa bũrũri nake nĩ agĩe na think tank ĩmũkundagia ũhoro wega, andũ marĩmũheaga njĩra na makamũhingũrĩra njĩra nĩgetha makamũhe Atari. Atari, andũ marĩmũheaga the clear direction, na nĩgetha harĩa ekũmenya atĩ nĩ hahutĩtie mũingĩ rĩ, akamenya egũthama hau agere gacĩra karĩkũ. Atari makamũkundia ndeto icio. Koguo njuge nĩ ihinda rĩega mũnene kũnyitanĩra na raia, tondũ wĩra wake nĩ kũgitĩra andũ aya na indo ciao. Wakiri gweta Bũrũri ũrĩa kaũndũ. Bũrũri ũrĩa ndariganĩrwo rĩ, wĩtagwo Ottoman Ottoman Empire. Empire, yes. Ottoman Empire. O ta ũguo mheshimiwa gweta rĩ, nĩ wega mũtongoria, na nĩ njũĩ nĩ mũndũ wendete bũrũri ũyũ mũno, na nĩ ndĩramwĩroreire hĩndĩ ararĩ interview CNN na mũtumia wĩtagwo Amanpour, na Amanpour nĩ aramũririe ũhoro wa right cia andũ a mĩgiro rĩ, ĩ homosexual rights ũrauga atĩa. Ndĩrakenire mũno mheshimiwa mũgathe Uhuru akiuga ĩyo ti nani issue, bũrũri wa Kenya ndwĩtĩkĩrĩte maũndũ ta mau na ndũngĩtĩkĩrĩka no. It's immoral. It's immoral. Ona ũkĩrora YouTube nĩ ũkuona interview ĩyo, na arĩ live kĩrĩa CNN, nĩ ũkuona nĩ mũndũ wendete bũrũri ũyũ. No ndĩrauga atĩa, hena kĩndũ mheshimiwa agweta atĩ nĩ twarĩ na political slavery, tũkiuma hau ha gĩsiasa gũkorwo tũnyitĩtwo mateka. Ũkoroni ũcio nĩ ũkinyĩte handũ rĩu ha economic slavery. No hena kĩndũ kĩngĩ kĩnyitithanĩtio na economic slavery, cultural slavery. Andũ aya IMF maroka magatũingĩrĩra na njĩra ĩyo. Rĩu ithuĩ no nginya twĩrore werũ, o ta ũguo mheshimiwa koigire, mathirĩ maya tũrathiĩ kũrogota na kũu nja rĩ, nĩ mathirĩ ma gũtũteithia ĩ kana nĩ ma gũtũtwara ningĩ Reke ũkombo-inĩ? tũkinyie hau. Thank you. Thank you. Mheshimiwa Koigwe, nĩ ũkwarĩtie nawe tũkumĩte kũrĩ hĩndĩ ĩyo gũtaga ũhoro wa Ottoman Empire, ndona akĩndora. No rĩu mathaa maitũ nĩ mathira. Thank you mũno nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ithuĩ tũrenda gũkwendera ũtukũ mwega na mũno makĩria kiumia kĩa irathimo cia Ngai.